Hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 10 ya igoti rĩa gũtuithania macira ma migunda thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩang'ũng'ũ mwena wa Kĩrũgũya, mĩhang'o ĩno ĩgĩtongorio nĩ mũcirithania wa igoti rĩa Kĩrũgũya John Mutungi hamwe na honge ingĩ. Wafanyakazi wote. Mutungi nĩekĩte rĩtana kũrĩ arĩa marĩ na macira ma migunda na makĩria famĩlĩ-inĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria nja wa igoti na magĩe na ũiguano nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa macira maya na mũrigo wa mbeca. Ni kuimisha watu waone ni jukumu lao kuleta makesi ya mazingira hata ikiwa kesi haikuhusu wewe binafsi. Vile naweza sema mbele ya hii koti ya ERC iwe established, makesi ya mashamba ilikuwa inachukua muda mrefu kutatuliwa. Mutungi augĩte harĩ macira marĩa mahutanĩtie na marĩa matũrigicĩirie matikoretwo magĩtwarwo magoti-inĩ, rĩu akĩũria mũingĩ kuoya mweke ũyũ gũthitanga arĩa marathũkia marĩa matũrigicĩirie. Makesi yale yako hapa sasa ni ya ile tunaita trust, na koti vile tunaamua tufanye ni kuimisha watu wengi kama inawezekana wafanye hiyo makesi nje ya koti ili tusivunje familia. Minista wa migunda thirikari-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga Reverend Kajombe augĩte marĩ mĩhang'o-inĩ ya kweheria arĩa metahĩire migunda ya mĩtitũ o ũndũ ũmwe na arĩa makĩte njũĩ-inĩ. Twĩna matomboya tarĩ no tuge ũhoro wa kũhifadhi matomboya na watershed areas thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ tũrahimiza mũno. Already twambire gũthondeka database ya matomboya na nĩgetha arĩa mainikũrũkĩte matombo-inĩ tũmere mebere ona arĩa marĩmĩte ndere-inĩ cia rũĩ, tondũ indo ithatũ nĩ critical mũno thĩinĩ wa marĩa matũrigicĩirie. Tĩri, tũmenyere tĩri ũtikabũthĩrwo ũru. Arafu kĩndũ gĩa kerĩ nĩ maĩ matikabũthĩrwo ũru na gũtikagĩe na emission of effluents thĩinĩ wa marũĩ maitũ. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ rĩera. Rĩera rĩrĩ tũrarĩbũthĩra na rĩmenyere rĩtigathũkio na ndogo itagĩrĩire, chemicals itagĩrĩire. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kũhanda mĩtĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩgĩkwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bengi ya Equity Simon Kanyigi. Na gwa kahinda gaka thĩinĩ wa kaunti ya Kirinyaga nĩ tũhandĩte mĩtĩ 1,125,000 na nĩ tũrona no tũgũthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ĩyo nĩgetha tũkorwo tũgĩteithania na community ya Kirinyaga. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka 10 igoti rĩrĩ nĩ rĩnyitĩte itemi inene harĩ gũtuithania macira ma migunda kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ.